Provision Land and Properties Limited ni kabuni yoikaini na wendia wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga Bypass, daika 10 kuma Matu Town, cia muigana wa 50 by 100. Thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 100 urehe 285. Broti ici ni kuhirio ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearbone Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment.
Mururumo Kigooco, coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out.
ti tago kumago. Gonna
Saragia, Fororia, where we talk Nero, Chiaquire, o sobreveire, mucho acare, hoera wake, olea woga, toire rutana, amwe maga que gata jata, mucho noria wando peire, utiarea que le caiba, nige kona maru turudu, nige da donde papa, Fororia de la cuoco tire con la menigano, Orea go, vai cara duda, non è tove coagura nego, toca na che Gesù, toca te acoigoro, Gesù a te ya camida wake, che no che toira tabu. All right. Thank you so much, Mururumo Pacific Wave TV. Nikaida kage twacokereria no na kigoco kiria kiragoco guku ni kigoco gitari kioneka thi no na gikone kionekete no gakura bururi wa Mars tondu muraina wega kaundu we ngai murathimo muno ni undu wa kigoco kiu. You are doing great work ni njui ni mukuhutia meyo ya andu. Thank you muno mwirori wa Pacific Wave TV USA. Nikaida kage twacokereria nigetha tukorwo tukinyitanira nawe kuma ria twatiganire o wiki ya hituka na riu tukacemani nawe kahinda gaka nigetha tukorwo tugoce mwathani nginya andu othe yani nginya andu mamenye ni mwathani uragocwo. Twacokeria ngatho tugakena ni undu ucio ngamba ngakwira kamna ngakwira na gitio kana ngakuria na gitio ugikwira mwene wa YouTube turaita ta Pacific Wave TV USA ukorwo wa mbere ku make sure we no subscribe na to subscribe tu we no make sure no share andu aria mwe hakuwe nawe no wega ukirathimwo ka make sure nginya arata ku ona ni mareka atia ni marathimwo kuria guo mari twina gikena muno muthenya wa muthi twina gikena muno ntondo na gibidi giki gitu ntoka ge sponsor to the company different tugacokeria ngatho ni undu waguo na muthe company ria turugamiria ni Provision Lands and Properties Limited na ngurega no ni company ria kwendagiria migunda na thogora mubacirire twai horo wa migunda na thogora mubacirire. Andu aya ari makoragwo kuria mwena wa Kenya kundu gwitagwo Thika Claiborne Towers room number E9 na ngakwira atiriri mena migunda kuria mwena wa Matu Kivandini Masinga bypass kuria ndirakwira atiriri 50 by 100 makwira ciringi 250 ungiriha cash no ungiriha cash ukendio ciringi 250 no ungiriha ugera kuria na installment kana mane mari makahora makoya gibidi kia meri 6 ukaigira deposit ya ciringi 100 ugacoka kariha ciringi 200 kana kuria toto ya ciringi 200 maita 5 gibidi kia meri 6 uguo no ni kambuni ire irakurora wega uguo weria geri kugia kamugunda ungienda ni wega urihe okahora ndukanokorwo ati wokire gukurenge US kuhaso ugacoka inuke kuria muci utari kanyamu uguo ni wega ungihota gikono okorwo ugitenga kanyamu kanini ka invest kuria Kenya ni undu wa bata muno tondu tuaga home is the best
home is the best uguo ni wega mukorwo mugika atia hurira andu aya namba ya 0797 331 355 0797 331 355 nigetha hote gukorwo kiananiria na amaneta ta Provincial Lands and Properties Limited omothe bado tunaikena tondu bano sponsor ni company igireta Featherland Ventures Limited ino no ni company ira kureha migunda kuria mwena wa Malindi oguo agikono enda kwiri kuria mwena wa Mubatha ndu kura andu maugaga ndigera mwena wa Nyandarua ndera kundu kwina gutari heho ndera kundu ingithi kundu ingiona iria na ki oguo ri kuria mwena wa Malindi kwina Amani Garden niwe rathi na mbere na turakwira andu anao mareta ta Featherland and Ventures Limited na mokite nigetha marore nginya bado muhuko waku as we talk mena migondo hau hakuhe na Jirore Shopping Center ti horo uga horo wa ritho na inioro riu ni inioro peke yake tondu distance yo ne nguhepio na shopping center na ta Jirore Shopping Center koro gethi kuria wana migondo ya 100 by 100 makwendia shiringi 250 100 by 100 shiringi 250 na bado agikorwo onawe no wende kuriha in installment kana mari mahakara kahora okugira deposit ya shiringi 50 icio ingi urehera kahinda ka meri ngana meri 6 uguo andũ no makororete wega riu ri andũ aya mareta ta Featherlands and Ventures Limited ri makoro kure mwena wa Ruiru kundu nyumba itagwa ta Nyongo House opposite main stage na ugienda kumahurira thimu ri macerere ku first floor ugienda kumahurira thimu no mahurira 0798 38 4040 0798 kana no maririe na nenda ciao cio kinyaniria www.featherlandventures.co.ke nigetha mukorwo mukiananiria nao nigetha ukorwo ukiya kanyamu tondu tugaga uhoro wa migunda indo ici ndakwirire reke hitukire ki moko-ini maku back to our main thing thank you so much andu Ngai ni muraruta ira mwega Ngai amurathime na muri athaka no njuga atiriri ta riu ura notice hindi ria undungite wega pio hindi uhurite crowd yaku yothe ukimira uguo mtaani ri ukorwo ni kuria tene wonaga twakira riu ndakira guthi gukiri thencio ndungicamania na mundu uyu no riria wikirite wana nigu camanagia na discipline master wa guthomithagia primary uratinda akimwira magatuika andu so ni wega riu ndiramira muri andu athaka ndiramenya riu the good thing ni turonekana ku ni turonekana nginya mitambo-ini no cio ni undu wa gwika uria ndenda kumuhe rugano rumwe na rugano ruru ni nyenda kumwira nigetha rugano ruru heanaga kana hengano heanaga nigetha imuteithia muturire-ini na muthenya umwe ri kuria ni bururi uriku ni Kenya actually ne ciari imwe muthuri na mutumia ni mahatire kugia kana ni magiire kana no kana gaka gagiciarwo gatari na uhoti wa kuona kana gaka gagiciarwo gatari na uhoti wa kuona na riu ri ni mendaga gukorwo ati no makirigo riu tondu mwana ni twamuciara te kuona ha guthia atia do you know obvious andu ingi taru ungithio na guko na guko US andu aria matari no hotiri mwe no makoraga street ine makihotherwo wathi street ine ukona ta guko Seattle Kent ukona andu acio ringi maigitwo hau makageri gwetha uteithio na tutingi blame tondu ni mandu acio mundu ucio ndahota guthi gwika atia mundu ucio ndangihota guthi gwithukumira uguo ri hau no wega gateithagia mundu dana nginya dana mutaro horo wa guteithagia andu aria matehotete riu ri aciari ni mamuthondeikire gate ka wheelchair kega na makamurutaga handu bara-ini na handu hau bara-ini andu makihituka ri agacurio gakotoni haha uguo kalimbo kandikitwo atiriri I am blind please help ati ndire no hoti wa kuona ndeithiririai riu andu makihituka magoka magikagia ki okire arafu hau thia kaigirwo gikofia kia raundi uguo andu magoka magikagia maciringi aria okire mangiona muthenya umwe ri muthuri mwe akihituka uguo ri akiona kahi kau na kiana gikondoni kiu kiandikitwo I'm blind please help agikara kando erorere kana andu ni maracanga no aikara uguo erorere haria akona gutiri mundu ureka atia urathi haria gaikia gathumuni kana gaciringi yake agikwereri haria haria akiruta maciringi maria mothe ari na mumuhuko agikia gakobe-ini kariku agicoka akioya kakotoni kau agikagarura ana akiandika kaundu na hau thutha mwana onge kandikitwo I'm blind please help mwana ona thutha ri akioya na akiandika kaundu na agigacoka agacurio hau ngingo-ini na agithie thutha wa ndagika nini ri mwanake kana kahi kare gakianji ku experience change andu makianji guka andu makianji ku flow andu nginya riu basic yaji kuihurana nginya riu ni arigwa ni manoti akoya ingi akahithana guku ingi agaikia kamondo na haha
Sikeigeha piu. Ai akiona muthenya uyu nima ni muthenya tofauti na mithenya iriku. Na mithenya iri ngimenyerete tumenyerete tucirigana tutiraihura riu ihurire ngeriri kuonoria ngeriri gwikira ugu ni nginya niko ihurire guothe. Na akirigwo kai muthe kare muthenya uriku. Muthuri uria atikire andika uguo ri akiuma wira agicokera handu hau. Ageikara kando akiona raini ire hau. Raini ya magania. Andu no guka maroka magikagia manoti maki. Na agithie agikuhereri kahikau gukuhereria oguo Ngai no na agikuyu Ngai no igwa neheaga mundu special kana ugikota rona Ngai nyakuhe special feeling flani ati ona mundu ugikuhereri mundu muma nake ni ukumume rire mundu ucio akuhereri hau ri kahikau ni ka munotisire gakimuria we no woire katoni no andika kaundu itaramenya wandikire atia andu mahothera umuthi u kariki wandikire ona tandikite atia ura ciandikite atia na no agamerorerio nawe ungiko wi hau uka comment ugeciria urona tandikite atia giki andu maturite magera matirutaga no umuthi andu magera na maruta indo nginya cihura handu hothe ona tandikite atia fiba tandikite atiriri ndirahoya tondu ndionaga ndirahoya tondu ndina pata no ageria no ageria muno no ona cukuru mwalimu nenda cukuru tugithoma mwalimu ni aturagia gwaka undu etiguo tabona na tagu tandikite atia ngiciria ri ndona tandikite thank you ni ndo akuthera good no ageria no ndo namenya Mr. Sam mona tandikite atia ngumenya no kunginyira wenda imete ngumenya ni urenda tandikite rutai kana munyone good muone uria mukuona mwana mukuona we ni kiogura anyita kinoti cukuru ndunamenya onake arakabana andu mahe max igire we wage kinoti no Ngai niegwiteithio ugakigia hindi wengi riu ri akioha cotton karia akimena ndandika atiriri today is a special day but I cannot see ati muthenya umuthi ni muthenya it's a beautiful day but I can't see kana I cannot see muthenya umuthi ni muthenya muthaka muno no ndingiwona statement yo ni ahutagia andu uria othe wagira hau ni ahutagio niki ni statement yo orugano ruothe ri ngumuhaga tondu he kaundu ndenda tuthome ngwiraga guti undu mwega ta guthoma everything wa mbere ri gukorwo ati we nginya wina maitho ni urona don't take it for granted gukorwo ati ni urathie we mugima we haha ukidance uguo na dance ukinagira Ngai ndugatikita ri undu wake kawaida. Number 2, hiyo ni lesson number 1. Number 2, no weka gukorwo we creative. Andu aya kuma tene kaiga kagatura hau na gatino kai kindu kina kuria kiri. No muthuri ukorwo tu creative ukatuna kaundu kangihutia mundu. Kaika gagithukuma muthenya ucio makiria uria gaturite gathukumite. Ogo muturire-ine mwiroreri ona were watwirorera. Hindi ciothe gika maundu maku ri no wega gukorwo we creative maundu-ini maku, ugakorwo we unique maundu-ini maku, nigetha ona maundu yaku iki atia mundu wothe unique mundu wothe kaundu unique utire mundu ukona mundu itaihuraga. Thank you so much na ndamera kwera mona YouTube twaitata Pacific Wave TV USA tukamuhana gitio. Make sure ni mwathi kwera ni mwa subscribe na ni mwa share na turakena muno ria tunyitanagira nawe nitwine tukurathimaga nawe gukorwo wi hau tukaigwa tucokerie Ngai ngatho muno tondu wi mundu wa bata na ngiko ngwira mwiroi ni mundu wa bata mwiroi ni mundu wa bata ni Masami mwiroreri ni mundu wa bata ndidona mundu wa bata ta mwiroreri atiriri Sami kwena murata wakwa ni amakite muno murata wakwa etagwo Giceha ni amakite muno Giceha gwika uguo agathie Chinese restaurant nona guko riu ciato ni gukoragwo na ma restaurant do different tegidrarira we ya Chinese na no ekora ni kuriagwo nginya kiura tutina gatino ho uguo gatino ai kwaja agitwo we wega fio ona tuguire kou tutioka namba njega na tunyoka good kwa jiwa thondeka wega to mahutu anyoka ai ke wagithaka mutura uyu kaga wega fio na gakuo kaingi ai kaga wega fio riu ri Giceha ri ekuthi restaurant ya Chinese akienda kuria uguo akiria rwimbo rwa rurathakaga ri ni rwimbo rurari na so emotion urahutagia ngoro pio no although ni no Chinese restaurant uguo marathaka horo wake ma Chinese
Rwimbo rũu rũrahutirie gĩceha ngoro mũno nginya aranjikũrikĩra na gũita maithori nĩaitaga maithori okay rwĩmbo ũkĩhutio rĩngĩ no iwe nginya ndaranyita no nĩaraigua rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo kĩ Nĩcio rwĩmbo rũrarĩ rwa gũthathaia nĩ tata rwĩmbo rwa gũka atĩa ti rwa gũthathaia horera nĩtũgũkinya to the main point tondũ ndũĩ rĩu ũngĩgĩthiĩ kũndũ kwĩna Turukana rĩ we Mũgĩkũyũ rĩ waigua rwĩmbo na nĩ rwahutia ngoro yaku rĩ nĩ ũgũgĩthiĩ na emotion ĩ no ndũkũmenya rwĩmbo rwarĩria kĩ rũraiga atĩa gĩceha rĩ arikĩrĩte na soul na kĩ rĩu mũciĩ-inĩ ũmwe nĩguo aramũririe atĩrĩrĩ nĩguo aretire mũciĩ-inĩ ũmwe aramũria rwĩmbo rũu rũrarĩri kĩ rũrahutia ngoro ũguo nĩguo arĩrwo atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu rũrarĩria ũhoro wa agriculture gĩceha araigua kũringĩka thutha wa kũrikĩra kũu guothe gũitagia maithori wacoka igua rwĩmbo rũrarĩria ũhoro wa agriculture wa ũrĩmi Anyway, thank you mũno mĩrori wa Pacific Wave TV tũgũcokeria ngatho nĩndĩramenya gĩthaa gitũ nĩ gĩtũtwarĩte mũno na ndĩrenda tũthiĩ breaki tũgĩcokereria rĩ tũkorwo tũkĩenderea mbere na worship na kĩgoco gitũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrathima ũguo Mr. Producer tũtware kũrĩa breaki tũgĩcokereria maũndũ magĩrĩra na that let's go. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Nenyuge na neta. Shiaraya. Pacific. Moshewa ikeno. Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Ya bere. Nage kuigana. Nage musamo. Edoga kwegoro todeka ya keri atumia guria mwenaku dina ndumiriri yanyu nimwe iheo cianyu kumoaria kiambiriria guria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo muri andu abata atumia mwebere eni uyu ngetwa Jinlea Jinia ni muthikiriria woma wa mitambo eno mihurani thini wa America thini wa itura ria Seattle etagwo Pacific Wave Ngai akurathime ukimithikiriria ona we thikagiriria uguo thikagiriria tukarathimagwo hamwe nawe ndukiendwo ni Ngai. Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Twĩna broti Matu Kivandini, Masiga Bypass, ndagĩka 10 kuma Matu Town, cia mũigana wa 50 by 100. Thogora nĩ 250,000 na no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Waigĩra deposit ya 100,000 ũrĩhe 285,000. Broti ici nĩ ikuhĩrĩirio nĩ maĩ, thitima na macukuru. Kwa ũhoro makĩria tũcerera ofisi citũ mũciĩ mũnene wa Thika, nyũmba ĩtagwo Clearborn Towers, kũrigania na Safaricom Customer Care, room number E9, kana ũtũhũrĩre thimũ 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.
gũtũkia anane nawe mawĩko maku Ngai nĩ makegangia mũno wĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku waku ũnyikatho na gũteithagio nĩkĩ erĩria gũgũtũkia anane wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu no wĩtĩkĩrĩire
Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Thank you so much. Mururumo Pacific Wave TV. Kahida kage twacokereria nigetha tukorwo tukiranira nawe bye. Wa mbere ni ambe gucokeria ngatho tondu koretwo mundu wa bata gutwara na ithuĩ kuma rĩa twanjĩrĩirie gĩbindi kikatikati na sasa tuko kiishio. Yote Mungu akubariki kwa sababu wewe ni mtu wa maana kwa maisha yetu. Thank you muno. Ngĩona gaona ningatishaga na gathweri tokora githũngũ gũkũ na gĩkũyũ. Mũkamenya ona ndĩ mũthomu. Kana atĩa? Zikurudia liete atikia kikiwe. Gwera maundu makoma magirire muno. Dikirigana ne komera ate fidigi toke kufria yo sponsored on Provision Lands and Properties Limited. Kakora ni company ekora kora mwena wa Thika Claiborne Towers room number E9. Na kakora ni company ira kwenderia migunda kora mwena wa Matu. Twegwa kodo wetagwo ta Kivandini Masinga bypass. Okone 50 by 100 makwa shigiri magana mere ma 50. 50 by 100 makwa shigiri magana mere ma 50. Ndakora genda kuri hana installment ri ne ukiriha thutha wa mieri 6 na kamba kaigira deposit ya shilingi 100 wakeri andu aya ni andu ngitrust uguo make sure no amahurira thimu undu wa bata 0797 331 355 0797 331 355 mukora mukiana na Provision Lands and Properties Limited kure mwena wa maridi we urenda kugia na kamugunda kura ndakwira kure kundu kwina urugari Featherlands and Ventures Limited ni kabunire hakuwe nawe nigetha ikoro ikikwendera migunda 100 by 100 makore shigige magana mere ma 50. Imagine 100 by 100 giri magana ma 50 nogera kuri na installment roga mari makara kahora no igire shirigi giri 50 ishigi okoro kire kwa kaida kameri iyo kameri 3 na maundu makoma kiagirira riu ri mena migunda hare hakuwe na Jirore Shopping Center hakuwe muno uguo no rikaga shopping hau uguo that's a good thing ekoguo mahore thimo makora kura mwena wa Reiro Nyongo House first floor mahore thimo ni 0798384040 0798384040 nigetha mukira mukiaraniria na Featherland Ventures Limited na mukora mukiaraniria nao nigetha mufagane uria maundu mekwagirira andu ndona maigirite guko na fujo DJ Kaliz DJ Classics we odakora ni DJ arauga atiriri best of the best ever yani mwe mamurathi mana gibindi gigi ginya auga niguo kwa moderator Jemo arauga guys you are amazing may God take you far and wide in this great commission ni arauga mutwaro kora hupio fio Margaret don't take kigosho ina slap vizuri loving it atenela slap ina slap na blessings fulani hivi so amazing thank you muno so Margaret Ndwati mware wa arugurure akauga kigosho na irio cia Ngai wow keep going my friends niko na modeta Elizabeth Zombi arauga the mission continue blessings arauga Elephant Stephen Keiro arauga tuned na sana mashina bamba sana Karo Nigeria wa favorite arauga tuned always mna kuanga juu hao arauga areta skill kid arauga shenyu iko kilometers yani natamba kutamba thank you so much kona no maredre ya kuigira ntokera Ngai ni wega ni kuya mashabiki ara maturore na aratura marathima riu ri ni njugaga atiriri ni wega hindi ciothe tugathoma kaundu gibindi ni giki gitu ri ni wega tugathoma ki kaundu ga bata muturire-ini now kure mwena wa Nigeria ri I want to give you a true story na ndera tuthome kaundu ni tondu gutiri undu wa bata ta guthoma undu na undu ucio ugaguteithia muturire-ini kure mwena wa Nigeria ri ni kwari pastor pastor uyu reke ndimwere etagwo Benson Andrew Idahosa ni pastor wikaine muno kure mwena in fact ne big ne pastor big ne tokiuga reverend thoita guku Seattle ni mundu wikaine pio ni mundu munene pio wikaine kuria mwena wa Nigeria na riria kaga kindu gitagwo theology ni guthomera Bible athomire kure mwena wa US na riu ekore mwena wa US ni acemani na aratata TL Osborne ni mo TL Osborne ucio nake ni pastor ngiwikaine muno worldwide na so riu ni agiire ona ta na akirikia theology ni theology no matikane kagwa wale kema ithaka ni wedu ma mianayo na no gukigwa competitor ko gwita ndikuo ndumenya ndikuo riu ri acoka Nigeria na kihinguria kanitha na ngia kimurathima kanitha okio kigia andu ingi pio no gikoi kanitha munene na kiga nginya TV na kimenyekane andu othe Nigeria ahana ta president in fact agiatanire koneta crusade yathia gukira president no kana ni mundu ekaine pio muthenya umwe ri ni akaribishira murata wake wetagwo TL Osborne na mutumia wake etagwo Daisy akimakaribisha moke kundu gwetagwo Benin City ni ta kuria Kenya ri Kenya igutire capital city Nairobi
Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Tanzania. aca twari horo wa cities. Tiguo Mombasa City good nĩ ndaumire kũu tene rĩu nginya memory ganji gũtharũka. Rĩu wĩta Mambatha rĩ ĩyo nĩ city. Rĩu Benin City nĩ kind of that. Ndamwe nĩgetha mũkorwo mwĩna mapu ũrĩa ĩhana. Na nĩ marĩ na crusade ya nene kũu mwena wa Benin City. Na nĩwaigua nĩ yarikĩte mũrata wake waku wĩtagwo T.L. Osborne na mũtumia wake wĩtagwo Daisy. Na rĩu me kĩhunjio-inĩ rĩ ai pastor Idahosa arora ũguo kĩrĩa rĩ arora thaa yake rĩ akiona gĩthaa gĩake gĩthaa kĩa T.L. Osborne na Daisy gũcoka America rĩ nĩgĩkũhĩngĩcana matigarĩtie ndagĩka nini mũno ndagĩka ĩyo akĩmera umai hĩndĩ nĩ kaithera athi na mbere akĩmera umai tũthiĩ airport mwena wa Benin City rĩu nĩ ka airport kanini mwendege muthie mwena wa Lagos nĩyo rĩu takĩgata capital city nĩgetha mwendege muthie South Africa kuma South Africa muthie Europe mu connect America akĩmera umai twĩhĩkahĩke arĩ na Benz ya black na makiuma na makĩingĩra ngari na magĩthiĩ ka airport kau no o hĩndĩ akinya rĩu no aroka na thibidi o hĩndĩ akinya harĩ kĩhingo-inĩ rĩ watchman makĩmũrũgamia makiona nĩ mũhunjia Idahosa pastor what's up akimera ndina andũ me haha na andũ aya no mũhaka mainũke ũmũthĩ ũyũ no mũhaka mathiĩ ũmũthĩ ũyũ tondũ mangĩrega gũthiĩ maũndũ nĩ mekũhĩngĩcana akimera pastor ndege ĩrĩa ĩgũbatiĩ gũthiĩ ũmũthĩ thaa ici rĩ nĩyo nĩ kuma ĩrenda kuma nĩ aihũra akimera I kindly ask na favor ya Jehova mũreke nyingĩre thiĩ njarie na pilot ekũnjĩtĩkĩria no kwa andũ aya megũthiĩ maciuhĩrĩire meke atĩa mathi maciuhĩrĩire no andũ aya no mũhaka maume gũkũ mwena wa Benin City mathi Lagos nĩgetha moe ndege ĩrĩa mabukĩte ĩmatware America akĩrwo nĩguo kuga mũhunjia na tondũ nĩ oĩkaine na nĩ mũndũ endetwo nĩ andũ rĩ soja makĩmwĩtĩkĩria ingĩra nayo ndege mũkĩingĩra rĩrĩa mwoka Kenya rĩ mũkiuma Kenya mũgĩũka US nĩ mũĩ ndege he arĩa pakagwo mũkĩingĩra nĩgetha rĩu kuma hau ĩthiĩ rĩu ĩnyiteranie kĩ atĩa angĩ matiũĩ rĩu nĩguo rĩu mwĩroreri ũratĩrora yo to ũrĩa ndege koragwo ndege harĩa pakagwo hau mwena he arĩa pakagwo mũkaingĩra mwauma kũrĩa ma reception-inĩ mwaingĩra rĩ rĩu nĩgetha ingĩre bara yanjire gũthiĩ nĩgetha ĩke atĩa fly agĩkorwo nĩ hĩndĩ rĩu ĩrethiĩ ũguo ĩranyita rĩu rami rĩu nĩgetha ĩke atĩa agĩũka na Mercedes yake akĩmĩakagĩri matawa akĩmĩakagĩri kĩ runway akĩmĩakagĩri matawa ũguo pilot yarĩ igũrũ akĩrigwo atĩrĩ ngai kendege yakwa nguĩte Al-Shabab kana nĩkĩ Mercedes ya black ĩroka ĩkĩnjĩkaga mbere yakwa nĩkĩ pilot ndekĩrĩte speed akĩrũgamia ndege arũgamia ndege rĩ agĩũka Idahosa akĩmwĩra ũkaha mũrango-inĩ rĩu gĩthiĩ gĩcukio kĩrĩa akĩambata akĩhingũrĩrwo pilot nĩ amũĩ nĩ ndakora Idahosa nĩ famous mũno akĩmũria mũhunjia nĩkĩ akĩmwĩra pilot ndĩna andũ me haha ngari-inĩ na andũ aya no mũhaka mathiĩ ũmũthĩ pilot akĩmwĩra mũhunjia no wacererwo ndege ĩno nĩ njĩke atũ nĩ njihũru akĩmwĩra andũ aya no mũhaka mathiĩ reki njari na mbiria ĩrĩ tuona kaga gwĩkwĩrutĩra ĩ andũ aya akwa meke atĩa mathiĩ na Ngai nĩ ekũgocwo akĩmwĩra sawa kĩingĩre tondũ nĩwe nawe mũndũ oĩkaine akĩingĩra hau on board akĩra andũ othe mũrĩega niĩ njĩtagwo pastor Idahosa andũ nĩ mamũĩ maselfie pastor thengiũ mũno ndokaga tondũ ndĩna gathĩna ndĩna andũ me haha ngari-inĩ yakwa na no mũhaka mathiĩ mwena wa US mũthenya wa ũmũthĩ rĩu rĩ tũrehoya andũ aigana merutĩre matigwo andũ aya akwa mathiĩ na Ngai nĩ ekũgocwo andũ makĩanji gũthũkia thura angĩ makĩanji kũingĩra WhatsApp angĩ makĩanji gũcũnga nĩwona makĩanji gũcũnga angĩ makĩhana ta ndeto ĩtana maingĩra gũkĩgĩa na moment of silent ndege ng'ima takira ũguo mũraigua gũkirĩte nĩguo gwakirirwo ndege-inĩ ĩyo haleluya rĩu rĩ akĩmera agĩthiĩ kĩnjiko rwa ndege-inĩ akĩmũria atĩrĩrĩ he mũndũ ũkwĩrutĩra andũ aya mathiĩ na mwaka ũguo Ngai nĩ ekũgocwo gũtirahana ndariri no rĩu me hau ũguo makirĩte rĩ kanda ĩmwe kĩra mwenzake marĩ nake hau take your thing rĩu ndege haha mĩrigo arĩa matoĩ ndege-inĩ he handũ haha tũigaga mĩrigo ta rĩu tũgĩũkanie bagi yakwa ndamĩigĩte haha arĩa tũigaga indo hau na tondũ ĩyo ndĩarĩ main airport no rĩu ya kũrĩ Nigeria akĩmĩra take your thing let's go Idahosa akiuga oh yes glory to God
Oh yes. Akianji gukena ki ngoro-ini. Mũndũ acio makĩidona mwanake ũcio agĩthi kumari. Akĩmũria wait. Akĩmũria what is your name and what do you do? Wĩtagwo atĩa na wĩkaga atĩa? Akĩmwĩra ni mwanake ũcio akĩmwĩra njĩtagwo Aliko Dangote. No ni partnership kana ni partner kwa biacara-inĩ turutaga biacara nini o gũkũ matũra-inĩ. Akĩmwĩra reki ngwĩre nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ weka mũthenya ũmwe thĩno nayo nĩ ĩkarũgama nĩ ũndũ waku. Biacara ciaku igatherema thĩ yothe handũ yothe nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩkũ gĩkĩ weka. Na akĩcokeria andũ ngatho na akĩmera magacemania gĩbindi-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha kama kawaida. Na Pastor TLS Bona Daisy makĩingĩra ndege magĩthiĩ na magĩgĩthiĩ. Ona rũngũ mahaga tondũ wa rĩrĩ. Mũthenya ũmwe mwanake ũcio werutĩire rĩ etagwo Aliko Dangote rĩ is the richest black person on this planet na top 200 ya the richest billionaire thĩinĩ wake wa thĩ. So when you talk about mũndũ mũirũ ũrĩa wĩragita ũyũ wakwa mũndũ ũrĩa mũtongu na mbemwe thĩinĩ wa thĩ yothe etagwo Aliko Dangote. Karũgano karaturuta atĩrĩrĩ sacrifice ingĩ mũndũ no wĩke sacrifice ingĩ ũtekũmenya kana sacrifice iyo reka Ngai no akũrehe na kĩũndũ kĩngĩ ũteciragia mũtũũro-inĩ wake. Ariko arĩ mũndũ ũguo akĩrĩa as we talk now is the richest. Oh sometimes no wega make sacrifice nĩ tondũ ona Ngai sacrifice ingĩ ũngĩ make ona Ngai sacrifice iyo wa make no agame convert then awe rũgame nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ waku. Thank you so much mwĩroreri wa Pacific Wave TV. Ngakena mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie na nginya rĩu ndĩrona twĩ hakuhĩ gũkinya mũthia na njũa ndingĩkinya mũthia itarĩ njamba ici ciakwa tondũ njamba ici nĩ njamba cia bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Wa mbere ndĩrenda kũria kĩũria. Yes. Wana mwaka ngũri kĩũria. Wamenyeire kũnyonera. Mũno. Hatikĩrĩ ũndũ. Nenda andũ cindane. Rĩu rĩ. No ngũcinde tondũ ndakinyĩra wanu nĩ wega. Mwĩhenya-inĩ. Yes. Mũtengerete. Wacinda namba 2. Ũka namba cigana? Namba 2. We. Mwe mahenya mũtengerete. Wacinda namba 2. Ũka namba cigana? Namba 1. Thank you so much. Ũkaga namba 2. Ũngĩcinda atĩa namba 2 ũkĩa namba 1 na ndũnacinda namba 1. Ũkaga namba 2 ũguo uma 3 ũguo wacinda namba 2 ũka atĩa? Ũka 3. Kameraga we. Wenda tũgũtukania. No wega ũguo mũgatukanagio nĩgetha mwaika mwĩkĩrĩa. Rĩu rĩ. Favor. Tamera wĩtaga atĩa kũrĩa mwena YouTube na Instagram na kĩtu kĩrĩkĩrie na ihenya. Ciothe social handle njĩta James Favor na nĩ thengi nĩ tondũ wa gũtũrora. God bless you. Right. Ngetwo Tabithuku na Ngai amũrathime nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thank you. Nina ninje tago Kĩoneki wa Mwangi. Kũrĩa YouTube ndĩtaga Sami Kĩoneki official. Alright. Thaici ndire kũrĩa wa Facebook nĩ tondũ tũrĩa nĩme nĩ tũragerire ngero. Shindwe katika jina la Yesu. I command that roho. I command that roho to go away. Yes, thank you. Na nĩngwĩciria atĩrĩrĩ Mr. Innocent. Yes. Ndambũre andũ erĩ. Na nĩ wega. O arĩa megũtwĩroragĩra thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ. Amen. Kuma na mũndũ wĩtwo Mugo oigire kana aroiga so sawa. Kidole Mugo. Yes, mũndũ wĩtwo Pastor Paris Beno ũcio nĩ mũtungatĩri. Hallelujah. Ekoyaga moko nayo harĩa na igũrũ nĩkĩo mũkuona tũkĩgĩa na hinya. Asante sana. Mũndũ wĩtwo Pastor Wilfred nĩ andũ a Ngai. Maguta. Yes, Lillian Delight. Jesus. Mũndũ wĩtwo Lucy Karaoke. Hallelujah. Brother Francis ucio no akũrĩa gĩthomo gitu. Okay. Yes, na mũndũ wĩtwo Josephine Imali ucio na ti mũgĩkũyũ. Ucio no wana kũrĩa kwa mwena ũrĩa ũngĩ. No nĩ aiguaga gĩkũyũ na inaga gĩthũngũ. Okay. No nĩ ũrĩa wana kũrĩa kwa Baluya Land. All right. Yes, na agĩtũgeithia ithuothe. Oiga mũrĩa arathime. Tunashukuru sana na ubarikiwe sana. Yes. Sasa Mr. ukusema YouTube. Mimi nimesema YouTube. Yes. Mimi iko Sami Office, Sami Kĩoneki Official. Kũrĩa kũge na kwa visual kwa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo TikTok nĩ Sami Kĩoneki. Good. At 254. That nice, Mr. Robert. Yes. Twarĩrie kaũndũ. Already marĩtwa nĩ Robert Gĩthĩnji. Yes. YouTube Robert Guitarist. Facebook Robert Gĩthĩnji. Bwana awabariki. Amen. Nani njĩtagwo Innocent Mfalme nĩ ni host wa mũthĩ ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mũharĩrĩri wa gĩbindi kĩa mũthĩ.
etagwo Tusami Muriuki na ngacokeria ngatho riu ri ndenda gutiga moko-ini ma Reverend Thoita wa CFF utanotuninga moko-ini ma Reverend Thoita no wariganirwo muthe ni gutambura CEO witu. Wow, thank you so much ni kudirikania CEO witu ri etagwo ta Career Prestige. Yes. No ni muthuri murathime, muthuri wendete go support talent na muthuri wendete yani no iko kwa iheo uti kindu kiata kiu mundu nyita undu no here boru na mundu ri okudanagia atumae onake no akudio tuo ona awa CEO ngai akurathime na gukundie tumae hari ori kamera ni camera woman camera woman etagwo Carol Sherry ano ma camera woman wi tutagacokeria ngai thano no ndo andu ucio riu ri ndenda gutige moko-ini mega ma Reverend Thoita wa CFF Church kura mana wa Kent USA akurehera gifiri kana akurehera kihunjo kigie magerio mithemba itatu giki ni gifindi kiria gigufundithia we ugie na gutoria na guhotana as we continue na rugendo ruru rwake amatuini. Hallelujah. God bless you. Tukacemania ngai akurathime ngai akoige akurathime wiki ino maundu ma mwiroreri meke atia magirire ona makwa manyu ngiuga ndike urenda uguo mundu uyu mandu aya othe magirire. Thank you so much. Bye bye. Close. Kiugo giaku nikio tawa wa maguru makwa na utheri wa kumurika njira yakwa nikio muthingi uria mwega na murumu wa gwaka miturire itu. Kiugo kia muoyo tafarira ya mwanya ukireherwo ni ndungata cia ngai nyamure na igaitĩrĩrio maguta o muthenya wa kiumia thaa 2 cia rucini kinya thaa 3 cia rucini mutambo-ini wa Pacific Waves Television. Kiambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo nake kiugo arĩ ngai nake kiugo atũirio harĩ ngai. Kiugo kia muoyo ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Mwathani agocwo nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Pacific Waves TV and radio we ũratũnyita kuma gũkũ Washington State. Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtũtuga kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Niĩ ndĩrakũrehera tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa muoyo nĩ njĩtagwo Reverend Anthony Thoita kuma CFF Kent. Na Ngai nĩ agũtuĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ arĩa me East Africa. Nĩ njũĩ kũu nĩ hwaĩ-inĩ na gũkũ Washington State rũcinĩ na nĩ Jumapili. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Ndenda kwaria ũhoro wa njĩra ithano cia magerio kana magerio na njĩra ithano, majaribu aina 5 marĩa makoraga mũndũ wa Ngai. Na gĩkũyũ gĩtirĩ ciugo ngũrani mũno cia gũtarĩria magerio macio tofauti, no gĩthũngũ nĩ gĩtarĩirie wega. Number 1 ni the trials and affliction. Number 2 is what we call temptation. Number 3 it is testing. Number 4 is the wilderness experience, and number 5 is chastening or rebuke. Na rĩngĩ mũndũ ndamenyaga aragerio na magerio njĩra ĩrĩkũ. Rĩngĩ rĩrĩa ũgeretio kana rĩrĩa ũndũ ũroka kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, mũndũ eciragia nĩ thũ kana nĩ Saitani ũkĩrĩire mũtũrĩre waku. No nĩ wega kũmenya kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa rĩrĩa wagerera maũndũ maritũ, rĩrĩa we wagerio. Amen. Na thĩinĩ wa Genesis 22 kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia ũhoro wa Abraham, and God tested Abraham, akĩmwĩra that is test. Na testi nĩ ta kĩgeranio. Rĩrĩa mũndũ e thukuru wakati unasoma, no nyende kwanjia na Genesis 22 na igerio rĩa mbere kwaria ũhoro warĩo nĩ testing ama mtihani. Kiswahili inaweza kuelezea vizuri tuelewe, na Gĩkũyũ nĩ kĩgeranio. Kĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũragio kwĩna anja kana ũndũ ũrĩa ũgeragĩrio no kwĩna icokio rĩa ũndũ ũcio. Na rĩrĩa Ngai ageragia Abraham, Ngai ageragia obedience ya Abraham kũhĩtũkĩra ũrĩa amwĩrire arute mwana wake, the only son, as a sacrifice. Abraham obeyed. No Ngai nĩ arĩ na anja
God had already predestined. Ni amenyete uria wothe egwika na Abraham. Ni amenyete he will provide the lamb for the sacrifice. And it's a picture of Christ. No endaga kumenya wihokeku na wathiki wa Abraham. Na nikio nginya hau kienda turaigua tondu ni ndona ndona withhold your only son, your only son Isaac. Then in blessing will I bless you, and in multiplication I will multiply you. It came to pass after these things that God did test Abraham and said unto him, Abraham, and he said, behold, here I am. And he said, take now your son, your only son Isaac, whom you love, and get in the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains, which I will tell you. Kisha Mungu akamwambia mchukue mwanae wa pekee Isaka umpedaye, uende katika nchi ya Moriah, mtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Abraham akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akatayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanae. Baada ya kuchaja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia. Lakini alipofika juu ya mlima Moriah, kwa sababu the Bible says after 3 days journey, Mungu alimuonyesha mlima ukiwa kwa mbali, na akajua hapo ndipo Mungu alimtuma. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini alipofika pale na kuinua upanga, Mungu akaongea, akamnenea hivi kupitia malaika wake. Malaika wa Bwana, hiyo ni verse 11. Kisha wacha nisome verse 10. Akanyosha mkono wake na akachukua kisu ili amchije mwanae. Na kini malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akamwambia, Abraham, Abraham. Akajibu, mimi hapa. Akamwambia, usimdhuru kijana wala usimtende jambo lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwa sababu hukunizuia mwana wako wa pekee. Abraham akainua macho na kaona kondoo dume amenaswa pembe zake za nyuma katika kichaka. Akaenda akamchukua huyo kondoo dume, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Kwa hivyo Mungu alikuwa na jawabu. Mungu alikuwa anajua itaenda namna gani. Lakini hii ilikuwa ni test. Ni kujaribiwa, ni test ambayo iko na jawabu. Test aina nyingine tunaiona ni katika kitabu cha Injili ya Yohana, John chapter 6. Amen. Hii ni wakati Yesu Kristo alikuwa na umati katika nyika, na akaona ya kwamba wanahitaji chakula. Akaona ni hawezi kuachilia vile. Na kwa hivyo akawaita the disciples. Philip akamwambia, where do we buy food to bread kulisha hawa? Philip hakuelewa. Alisema msahara ya mwaka mzima haiwezi ikatosha. Yesu Kristo hakusema where do we get money to buy these people food. Aliuliza where do we get bread. Alianguka mtihani huo. Pia Andrew ambaye pia tunaweza kusema alijaribu kwa sababu aliona kijana aliyekuwa na mikate. Yeye ndiye alijibu baadaye. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alimwambia hivyo akimjaribu. He was testing him for he knew what to do. Amen. The Bible says in verse 5 of John 6, when Jesus lifted his eyes, he saw a great company coming to him. He said to Philip, where do we buy bread that this may eat? Where do we buy? Shika hiyo. Hakusema where do we get money to buy the bread that these people may eat. Lakini ona vile Philip anajibu. Philip answered him, 200 penny worth of bread is not sufficient for them, that everyone may take a little. In fact, alikuwa anasema hata wachukue kidogo. Angalia. The Bible says, and this he said, verse 6, to prove him. This he said to test him, for he himself knew what he would do. Hivyo alifanya kwa kumjaribu. Hiyo jaribu ambao nimeongea mara ya pili. Mara ya kwanza, testing. Alimjaribu, lakini alikuwa anajua yeye atafanya nini. Jaribu aina ya pili ningetaka kuongea kuihusu ni temptation. Temptation, God does not tempt. Na kujaribiwa, to be tempted is not sin, but to yield to the temptation. Kujipeana kwa majaribu, hiyo ndio dhambi. Na majaribu ni adui huleta kujaribu. To tempt. Yesu Kristo pia alijaribiwa. The scripture says,
he was tempted in Matthew 4 verse 1. The Bible says, at that time Jesus was led by the Spirit in the desert to be tempted by the devil. Shetani ndiye ujaribu. Hii jaribu ya pili ni temptation. Ile ya kwanza nimekuambia kuhusu ni test, mtihani. Nayo hii ni temptation. Kwa Kikuyu tunaweza kuita magelio. And the Bible says, oh, you know, of course, Yesu alishinda kwa neno. If you are the Son of God, command that these stones become the loaves of bread. Kristo, lakini Bwana apewe sifa, Kristo alishinda hilo majaribu. Na pia mtume Paulo anasema hivi, no temptation, that is 1 Corinthians 10 and verse 13, no temptation that has overtaken you that is not common to man. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond your ability. And in every temptation, he will provide a way of escape that you'll be able to endure it. There is no temptation that will come beyond your strength to handle. Kila jaribu ama majaribu imepimwa, every temptation. And the Bible says God is faithful. He will provide a way of escape. Kwa hivyo wakati majaribu inapokuja, wakati adui anapokuletea majaribu, jua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Hata kutengenezea mlango wa kutokea. Na kwa sababu ni mwaminifu. Na utaweza kushinda. You will be able to overcome the temptation. Pia James, in the book of James chapter 1, the Bible says, in verse 13 and 15, when tempted, no one should say, God is tempting me. For God cannot be tempted by evil, nor does he tempt anyone. Mungu wetu hajaribu yeyote. He does not tempt. That is jaribu ya kutempt. He does not tempt, or he does not tempt anyone. Anyone who is tempted, let them know they are tempted of the devil. Blessed be the name of the Lord. And we have heard in every temptation, there is a way of escape. Jaribu aina ya tatu ni trials and afflictions. Tunaweza tu kuita Kiswahili, Kikuyu hainaga tofauti sana. Ikisema yote inasema ni kama neno moja. Lakini Kiingereza inaongea vizuri. Na hiyo inaitwa chakula ya mwenye haki. The Bible says many are the afflictions of the righteous, but God will deliver them from them all. Majaribu ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu atawaokoboa. Many are the troubles. Tafsiri ingine, that is Psalms 34 and verse 19. Many are the troubles of the righteous, or righteous may suffer many troubles, but the Lord delivers them from them all. Na pia Warumi tunaona kwa nini haya majaribu. Kwa nini Wakristo tupitie mambo mazito? Unajua wengine tunafikiri because you are born again hufai kupitia mambo mengine. Wale wenye haki, wengine tunasoma katika Hebrews 11, wengine waliuawa, wengine wakaokolewa kwa moto, wengine wakaokolewa kwa upanga, na wengine wakatazamia furaha iliyokuwa mbele. Kwa hivyo katika maisha hii unaweza kupitia mambo mazito. Si kusema ya kwamba Mungu hajui na Mungu haelewi, lakini ni ya kukutengeneza. Kama hii tunasoma affliction, trials. In fact, the Bible says in Isaiah 48 and verse 10, the Bible says, I have chosen you in the furnace of affliction. Nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Wakati unapopitia mateso hayo huunda character. Nikitaka tuone katika Warumi 5, Romans chapter 5 and verse 3. We see this type of the trial ama temptation. Now, why does it come to a believer? Kwa nini Mkristo apitie mambo mazito? Amen. They build the character. Inatengeneza utu wa mtu. Amen. The Bible says in Romans chapter 5 and verse 3, and not only so, but we also glory in tribulation. Neno lingine la majaribu ya aina hii ni tribulation. Amen. Ama mateso, Kiswahili ni mateso, ama dhiki. Wakati unapopitia mambo ya mazito. And we also glory in tribulation, knowing that tribulation worketh patience. Wengine ile subira tuko nayo ni kwa sababu ya ile mambo tumepitia. And we are strong people. Tumekuwa watu wenye nguvu kwa sababu yale mambo tumeyapitia yametutengeneza. Yamefanya mambo yetu, mioyo yetu ipanuke. Ngorosi tu niciaramite ni tondu wa maundu maria tugereire. Amen. Ni tondu wa morito maria tugereire
nĩ tũhotete kwĩhoka Ngai makĩria, nĩ tũhotete kũmenya Ngai makĩria, na no tũtuĩke mũndũ wa kũũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũragera maũndũ ta marĩa tũragera. The Bible says, "Thanks be unto God of all comfort, who comforted us in all our afflictions," in the book of Corinthians, that by the comfort he comforts us with, we might be able to comfort others. Ile comfort, ile faraja tunapokea kwa Mungu, pia sisi twaweza tukafariji wengine. So Biblia inasema hivi, and the patience, kwa hivyo the tribulation worketh the patience, and the patience experience, and experience hope. So some of us, because we have today, hope today, it is because we went through trials, and through the trials the patience was born. Now kupitia patience tukawa na experience, and kupitia experience now we have hope. And the Bible says this hope is not the hope that will make us saved, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. Kwa hivyo hiyo ni aina ingine ya trials. Na pia in the book of James, ningetaka kusoma James 1. Amen. James pia ametaja hapo, hesabuni furaha tupu, count it all joy. Amen. Maybe some of us would not think to count it joy when we go through trials. Lakini kwa sababu we know the product of those trials, we will celebrate, tutafurahia. Amen. In James chapter 1 and verse 12, the Bible says, blessed is, and watch the answer verse 2. Verse 2 inaongea vizuri. My brethren, count it all joy when you fall into diverse trials, knowing that the trying of your faith worketh patience. And let that patience have her perfect work, that you may be perfect, wanting nothing. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapopatwa na majaribu mbalimbali, mkijua ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. And the Bible says that our faith, which is more precious than gold, must go through fire. So we must be tried. Mungu anajaribu watoto wake. Amen. Mungu anajaribu mioyo. Our God tries the loins of the heart. The jaribu aina ingine nikitaka kuongea ni kuhusu the wilderness experience. Nyika ni wakati unapitia hali, watu wanakuacha, unakuwa peke yako, unakuwa hauna provision, unakuwa unaishi kwa imani, yani unapitia kipindi kigumu, marafiki wanakuondoka, the friends will depart from you. That's a wilderness experience. Moses went through a wilderness experience. Paul pia Biblia inasema alienda wilderness ya Arabia. Jesus also alipelekwa nyikani, Yesu mwenyewe. Kwa hivyo wilderness nikisoma katika Exodus, in fact wana wa Israeli wangefika nchi ya ahadi kwa siku chache tu, lakini Mungu akaona ni vyema awapitie katika nyika. It pleased God to lead them through the wilderness. The Bible says this, that is Exodus chapter 13 and verse 17. It came to pass when Pharaoh let the people go, that God led them not through the way of the land of the Philistines, though that was near. For God said that peradventure people repent and see war and return to Egypt. But God led the people about through the way of wilderness of the Red Sea, and the children of Israel went up harnessed out of the hand of the land of Egypt. Kwa hivyo Mungu ikaona ni vyema awaongoze katika nyika. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba wakaenda wakiwa ni watu wametayarika. They were prepared for war. Hiyo nyika iliwatayarisha. Nyika hutengeneza. Na wakati mwingine kuhambu, kuondoa kiburi. In fact Deuteronomy 8 limeelezea vizuri. I allowed you even to hunger, and let us supply you food, manna, the bread of ages. I gave you water from the flint rock, ili muweze kuniamini mimi. Anasema nguo zenu hazikuraruka. Wacha tusome hiyo Deuteronomy. The Bible says, and you shall remember, that is Deuteronomy 8, the Lord God, your Lord, who led you these 40 years in the wilderness, to humble you, to prove you, to know what was in your heart, and whether you would keep his commandments or not. You see why God was taking them to the wilderness? To humble them, to prove them, and to know what was in their heart.
Wengine unless we go through the wilderness experience, hiyo hali ya scarcity, hiyo hali ya wewe ulikuwa mtu anaweza kila kitu, umepitia njaa, umepitia kukosa land, umepitia mambo mazito. God is preparing your heart. He is determined to do you good at the later end, kama vile tutaona hapa. The Bible says, and he harbored you, suffered you to hunger, and fed you with manna which you knowest not, and your fathers did not know, that he might make you know that man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Your clothes, your raiment waxed not old upon you, and your feet did not soil these 40 years. Miguu yenu haikuviba. Amen. Kwa hivyo Mungu alikuwa anawatayarisha katika nyika ili awafundishe unyenyekevu. The Lord was humbling them. Yeah, alikuwa anawaambia hata msikue watu walio na kibali mtakapobarikiwa. In verse 14, when your heart is lifted up, do not forget your God, which brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage, who led you through the great and terrible wilderness, where there were fiery serpents and scorpions and drought, and no water, and who brought you water from the rock of flint, who fed you in the wilderness with manna, which your fathers knew not, that he might harbor you, and prove you, and do you good at the later end. So wilderness is a proving season that God will do great things at the end. Amen. The Lord will give you mighty breakthrough at the end. Psalm 66 inasema hivi. In fact, inapenda hiyo Psalms, that you allowed us to go through trouble, and later you brought us to a wealthy place. Ulituruhusu tupitie shida. Verse 10. Oh God, you have proved us. You have tried us as silver is gold. That is Psalm 66 verse 10. You brought us unto the net. You laid affliction upon our loins. You have caused men to light over our heads. We went through fire and through water, but you brought us out into a wealthy place. Alafu katuleta katika mahali ambapo pana baraka tele. That is the end result of a wilderness. The other kind of testing, the chastening. We see that in Hebrews 12. Chastening ni naweza kuita ni kama kiboko, discipline. Mtoto wako akikosea, the Bible says baba zetu tulipokosea walituchasten, walitudiscipline. Ni mapigo, wacha niseme ni mapigo. Unafanya kitu, Mungu anakutengeneza, yani siku ya kesho hautapitia hiyo barabara. Unakuwa mtu ambaye ni mwangalifu. Wakati tuna discipline watoto, si kwamba hatuwapendi. In fact, the scripture here says that the Lord disciplines the son he loves and the son he receives. Kama tungekuwa watoto boreli, Mungu hangeshughulika na sisi. Lakini alitutiisha ama alitupitishia chastening and rebuke ili atutengeneze jinsi impendezavyo. The Bible says in verse 10 of Hebrews, tena sisi sote tunao baba wa kimwili waliotuadhibisha nasi tukawaheshimu. Kwa ajili ya hiyo, je, si inatupasa tujinyenyekeze zaidi kwa baba wa roho zetu ili tuishi? Na in fact nikitaka kuanzia mstari wa 6, that is Hebrews 12. For anyone the Lord loveth he chastens, and scourgeth every son who he receives. Kwa hivyo hii aina ya jaribu ni hali mgumu unapitia, ni kama ni punishment, lakini ni discipline unapewa. Unaambiwa vile ulifanya haikunipendeza. Mtoto ukimchapa na umtengeneze vizuri asikie maumivu, tomorrow ata avoid hiyo njia. Kwa hivyo hata wewe ukiona hiyo kitu uone Bwana ameigilia, ni kwa sababu anakudhamini. The Bible says this. Kwa sababu Bwana anawaadhibu wale awapendao, na humwadhibu kila mmoja anayemkubali kama mwana. Ikiwa unafanya kitu chochote unataka na hauulizwi, basi wewe hauhesabiwi kama mwana. The Bible says if you endure chastening, God dealeth with you as with his sons. For what son is who his father chasteneth not? If you are without chastening, then you are partakers, you are not partakers, but you are bastards and not sons. Kwa hivyo ikiwa nyinyi hampitii hii chastening,
ama kama hakuna kuadhibiwa ambalo ni fungu la wote. Kwa hivyo wacha tuelewe, kuadhibiwa hii ni fungu la wote. It is a portion to all. The Bible says, then nyinyi ni watoto haramu, lakini sio watoto halali. Sisi ni watoto halali, kwa hivyo ni lazima tupitie such chastening. Na tutaona why do we go through chastening? Why do we go such discipline? Furthermore, we had fathers of our flesh who corrected us, and we gave them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirit and live? Tulikuwa na baba zetu waliotuadhibu. Wengine discipline ambayo tuko nayo siku ya leo hata tukiwa nchi za ugeni ni kwa sababu tulitengenezwa. Tulikuwa tunachelewa usiku, unaeleza ulikuwa wapi. Ulikuwa unakosa kufanya ile umeambiwa ufanye, unaeleza ni kwa nini haukufanya, na unachapwa vizuri. Mimi niliogopa kuchapana kabisa mpaka kukua kwangu, sababu siku moja nilichapa my brother, niliadhibiwa na sijawahi sahau mpaka siku ya leo. Ilikuwa ya maumivu sana, nilikuwa naona kama nitauawa. Kwa hivyo ile mapigo nilipata ikanifanya niwe na discipline. Hata nikiwa high school ninajiangalia, hata nikosewe nitavumilia tu, lest nichapane na mtoto mwingine nipokee mapigo niliyoyapata. Kwa hivyo hiyo discipline niliyopewa na mzazi ilinisaidia. Hata siku za baadaye ninaweza kuishi na watu na nivumilie bila kuwa na kupigana na wao. So the Bible says, baba zetu walituadhibu kwa kitabu kidogo kama walivyoona vyema. Ni kweli, kama sisi tuliadhibiwa katika miaka mingine tumekuwa independent. Mzazi hawezi kukuadhibu tena. Umekuwa na jumba yako, umekuwa na jamii yako. The Bible says they did that for a short while, walivyoviona vyema, lakini Mungu hutuadhibu kwa faida yetu ili tupate kushiriki utakatifu wake. Nilitaka tufikie hapo. Tusikie, why does God chasten us? It is so that we may share. Now, the chastening for this present seemeth not joyous, but grievous. Nevertheless, afterward it yieldeth a peaceable fruit of righteousness unto them which exercise it thereby. So why we go through chastening is so that we may share in God's holiness. Amen. Ili tuwe na hiyo utakatifu Mungu anatamani katika maisha yetu, tuweze kuwa partakers. Kwa hivyo nimeeleza majaribu aina 5. Jaribu la kwanza ni temptation. Jaribu la pili nimesema God does not tempt. Mungu hajaribu mtu yeyote. Mtu anapojaribiwa, and in every temptation there is a way of escape. Jaribu aina ya pili ni testing. Ni majaribu ya mtihani. Unajaribiwa lakini kuna jawabu pale mbele. Na jaribu aina ya 3 ni trials and affliction. Ni mateso na ni chakula ya mwenye haki. Jaribu aina ya 4 ni wilderness experience, nyika. Na jaribu ya mwisho ambao nimeinena ni chastening. Bwana uzima akubariki. Sijui unapitia jaribu aina gani, lakini umeelewa utabidi uvumilie ili upate urithi ulio mwema. Bwana akubariki. Let's pray. Father, in Jesus' name, I thank you for every viewer who has heard this message, and I pray, God, that Lord, maybe some of them are going through hard times, they are going through trials, others have been tempted. I ask of divine strength to overcome in Jesus' name. I pray that through what they are going through, Lord, you develop a character in them. I pray through what they are going through, you lead them to a wealthy place. Kama vile tumesikia katika Psalm 66 ya kwamba tulipitia katika moto, lakini ukatutokesea katika mahala pazuri. I declare the same in their life. Kwa hiyo kila aina ya jaribu wanaoipitia, wapatie moyo wa uvumilivu, wapatie capacity ya kushinda katika jina la Yesu Kristo, na ili kwamba wakatokee wakiwa wametengenezeka na wakiwa dhahabu inayong'ara. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai, nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ, mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno.
You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Namare
Pacific Waves Radio. Pacific Waves TV. Wako ne Pacific Waves TV.